Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũtaara uhoro wa kuguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ
Isiraeli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Wega waku nĩ ũtũiganĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ, ririkana hamwe nake arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao, ririkana hamwe nake arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao, arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao, arĩa marwarĩtie ciana maragerera ruo-inĩ rũnene nĩ tondũ wa mĩrimũ. Meoere we Mwathani, ũmatongoria rĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna mathĩna, na igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna maruo, na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrongoragia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩgocithagia rĩrĩa gwĩ thĩna, wĩgocithagia rĩrĩa kwĩ ruo, wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ nduma, ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Twĩyoere nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkae gũtũma tũtiganĩrio. Nĩ twanatiganĩrio nĩ aciari, nĩ twanatiganĩrio nĩ athuri, nĩ twanatiganĩrio nĩ atumia, no we ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ hinya. Wega waku reke ũtũigane. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen.
niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwende hokera
mathĩna na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5:16 kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku, Ngai witũ, nĩ ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Mũkai tũgoce Mwathani. Njoya igũrũ, ndĩ mũbacania wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ Amwe. nĩ twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tũcemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, nawe waiguire tha, wĩyo thambagia, wĩyo theragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana, ona nginya mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni. Nĩkĩohoraga andũ ũkombo-inĩ. Ngai witũ atũteithie, Ngai witũ atũririkane, na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Ndona makiuga no sound, tarora kĩrĩa mũndũ gwĩtwo DJ, tũtigakorwo tũtirĩ na thauti. Nabe wĩkĩre rwĩmbo wambe thondeke thauti ĩyo. Yende kweoria de ogo thino
Hallelujah. Wega na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ mwĩkaga wega nĩ kwaga gũkira, tondũ ndahota gũkora ngĩyarĩria. Na tene andũ nĩ metigagĩra kwaria, no rĩu andũ matiretigĩra kwaria tondũ nĩ mohoretwo, na mũndũ muohore nĩ muohore. Rekei tũhoe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we mwene thayũ, nĩ ndakũgoca mũno we mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya Ngai wakwa mwathani wakwa gũtherio na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Thakame ĩno nĩ ĩrute wĩra thĩinĩ wakwa na thĩinĩ wa nyũmba yakwa, nĩ ĩrute wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na arĩa othe tũraruta wĩra nao. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyiha na gũkorwo marĩ arata Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Mwathani, twatheria kĩgongona gĩkĩ na twakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, twahoya kũhithwo nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya. Ĩtĩkĩra gũtũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama kũrekereria Roho waku Mũtheru, arĩwe mũrutani witũ mũnene, atũrute na atũthomithie na aguũrie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno mohoro wa ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Tũtigũcenjania, tũtikwendio rigithathi nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Tũtikũgarũrĩra kiugo gĩkĩ Mwathani nĩ tondũ wa mbeca, thahabu na betha na ngumo na igweta. Nĩ tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Kwĩ mbeca gũtarĩ, kwĩ irio gũtarĩ, we wĩ Ngai. Nĩwe mwene thahabu na nĩwe mwene betha, na nĩwe mwene indo iria ciothe irĩ kuo, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa rebu ĩrĩa ũtũkinyĩtie na kũrĩa ũtũrutĩte. Nĩ tuonete wĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩathĩ gĩgũtũgarũra meciria ithuĩ, gũtirĩ indo cia thĩ igũtũgarũra meciria ithuĩ, gũtirĩ ngumo ya thĩ ĩgũtũgarũra meciria ithuĩ. Nĩ gũkena tũgũkena tũkĩanĩrĩra na tũkĩaria ũhoro wa ũtheru waku, tũkĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ aroka kũgĩra kanitha. Nguo ĩrĩa ĩrabatarania therio nĩ nguo ya ũhonokio. Nguo ĩrĩa ĩrabatarania therio ĩ thĩinĩ wa ngoro na meciria na mwĩrĩ wa mũndũ, no ti iria tũigaga wardrobe ona ci cia goro. Icio itirabatarania ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na twambe tũmathie ũthingu wa Ngai na ũnene wa Ngai na ũtheru wake kũna, maũndũ maya mangĩ mothe mokage thutha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Reke tũgũtungate ũrĩa ũtariĩ nĩgetha ũgatũhe muoyo. Eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ, eheria roho wa iherithia thĩinĩ witũ. Twanĩrĩra na tuge wĩ mũtheru Mwathani, twanĩrĩra na tuge nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra na tuge nĩ ũrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ wagĩrĩire Ngai kĩgongona kĩama, nĩ ũtũtheretie na nĩ ũtwamũrĩte na nĩ ũtũhumbĩte riri waku. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma Saitani, magongona mothe mataramenyeka ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Tũkeyohithania na igongona rĩmwe rĩrĩa rĩrarutĩkire mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Igongona rĩa thakame ĩraitĩka mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩrathambia na ĩratheria. Magongona mangĩ tũrutaga nĩ magũkwetherera tũgĩetha ngumo. Magongona mangĩ tũrutaga nĩ magwetha igweta. Magongona mangĩ tũrutaga nĩ makũguoyohia. Jesu tũteithie tũrĩithie kanitha waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Wĩ Ngai witũ
na wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai mũhotani. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndahitha Theophilus Church thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa Friday. Ngai wakwa mwathani wakwa we ũhithũragia hitho tũhithũrĩrie hitho cia mĩthemba yothe. Ndahitha ũtungata wa mũthenya wa Friday moko-inĩ maku. Ndatheria kĩgongona kĩa njatha-inĩ Theophilus Church na thakame ya Jesu Kristo. Magongona mothe mangĩrutwo kuo tukũ na mũthenya, maikio rĩera-inĩ na maikio kĩgongona-inĩ ndĩmacoketie kũrĩ enemo, maikare namo nĩ tondũ nĩ mao. Ithuĩ igongona ritũ nĩ rĩetĩkĩrĩkire mũtharaba-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mwathani, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane. Twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twetĩkia, twahoya ona twacokia ngatho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndaria kuohorwo igũrũ rĩa andũ aya. Nĩ wega-inĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki twĩiga wega waku, reke ũtũigane. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũthũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru,
Mwathani arogocwo muno. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru na ũiyũrĩtwo nĩ ũiguano. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mũthĩ twĩna Milka Kariuki na DJ Kevis twĩkuo thĩinĩ wa studio. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Milka Kariuki, na Ngai amũrathime hamwe na andũ ake arĩa matwĩroragĩra na matũthikagĩrĩria, na harĩa mũrĩ Ngai amũrathime na mũtũũrie wega-inĩ wa Ngai, na harĩa mũrĩ riri wa Ngai witũ ũmũkinyĩrĩre. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũtũbuataga arĩa mahotaga gũtwĩrorera, na nĩ tũkenagio nĩ ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Nĩ watinda na thayũ wa Ngai? Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai, na ndacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa makorirwo makimanage kũingĩra thĩinĩ wa kĩhunjio-inĩ gitũ kĩa Jambo Radio Network Limited mathaa-inĩ ma gũkũ Kenya. Nĩ ndona Godchild nĩ anjĩra nĩ atukanĩirwo nĩ mathaa, ndiũĩ kana nĩ kwao mathaa me mbere kana me thutha, na ngwĩciria no gũgĩkoma toro ũyũ tũrakĩaria ũhoro waguo. Mathaa ma Kenya tondũ matigĩcenjagia, nĩ mwe mathaa ma Kenya matithiaga mbere kana thutha, harĩa maigirwo noho marĩ na noguo anga matũraga. No rĩmwe nĩ tugaga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ mũthenya ũraihire, kana nĩguo mathaa makorwo magĩcenjia. Na rĩngĩ nĩ tuĩranaga atĩrĩrĩ, matukũ macio matiateng'era mũthenya ũcio ndwatukanarua. Rĩu niĩ ndimenyaga kana hau nĩho makoragwo maitũ magĩcenjeria kana makĩgarũrũkĩra. Nĩ ithuĩ tũtimenyaga. Ithuĩ tũĩ Thursday nĩ Thursday, na harĩa yekĩrĩirwo ndĩcenjagia mathaa 12, na harĩa yekĩrĩirwo ndiumaga ũtukũ kana mũthenya. Mwathani arogocwo. No nĩ tũnegenaga tũkoiga mũthenya mũthĩ nĩ gwatukanarua, ndinamenya ũrĩa mathaa macio mathiĩ. Ithuĩ gũkũ maticenjagia, nĩ kuga tugaga tũtiramenya ũrĩa mathaa macio mathiĩ. Ngwĩciria hau tũtamenyaga rĩ, no harĩ ũka andũ mamenye, ndikĩũĩ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ũguo tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa Jambo Radio Network Limited o Wednesday ĩmwe tũkarũgĩrĩra ĩno ĩngĩ, na Ngai witũ arathime Margaret Gatua, na Ngai witũ arathime timu ĩyo yothe ya Jambo Radio Network Limited na arĩa othe matũthikagĩrĩria, na Ngai witũ arathime Margaret Gatua, Mary Ndirangu na arĩa othe maingĩraga. Na Mary Ndirangu nĩwe ũkoragwo atũrũgamĩrĩire mwena-inĩ ũcio wa kũingĩra kũu, mena Margaret Gatua nĩo manyitanire, na Ngai amarathime na meke wega nĩ tondũ wa kũrũgama mwanya-inĩ. Niĩ gũtirĩ credit ihũthagĩra, na nĩ wega kwaragia ũrĩa kũrĩ. Mary Ndirangu ta rĩu cia last time ndiahũthĩrĩte tondũ ndingĩrire, na nyonirie watũma ingĩ wenda hinga ritho ndoiga Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ndakiuga Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa kũrũgama na wĩra ũcio, na ti wĩra mũnyinyi. Na yo platform ĩyo nĩ thengiũ kwĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ tondũ wa Destiny Connector witũ ũgwĩtwo Margaret Gatua, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa management ya Jambo Radio Network Limited kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ngĩhunjia platform-inĩ yanyu. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũkenaga, no ũngĩkundio tũmaĩ twa iciko igĩrĩ nĩ mũndũ, nĩ wega gũcokia ngatho na kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Na nĩ wega nĩ tondũ na ithuĩ wa gũtũnyitĩrĩra, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhoera nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ. Na andũ arĩa angĩ othe maingĩrire YouTube, nĩ tũrĩkoragwo tũkĩingĩra YouTube-inĩ twĩ live Jambo Radio, nĩ tũrĩkoragwo twĩ live thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, nĩgetha ona inyuĩ mũgakinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrakinyĩrĩra andũ arĩa marĩ kũraihu na ithuĩ. Na tondũ nĩ twathomithire maandĩko tũkiuga kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe, Ngai witũ atũnyitithanie na atuohithanie na tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na tũtige madoido.
na tutige kuguoyohia andu tuhe andu horo ria wi mahoro wa Ngai ti wa kuguoyohio ni uhoro wa gikeno na ni uhoro wa uhoraga mundu na ni uhoro ukoragwo na thayo muingi. Bwana asifiwe sana. No Ngai ni egututeithia na ni eguthie atuteithĩtie na atwarane hamwe na ithuĩ na ni egutwarana na ithuĩ kabisa nginya atigĩrĩre nĩ twakinya. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Andũ arĩa tuma nao thĩinĩ wa YouTube na mwakirĩrĩria mwatũhe ndagĩka icio mũtũheire, na arĩa moima mwena-inĩ wa Theophilus TV nĩ kũingĩrĩtwo nginya mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai witũ aromũmenyerera na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ nĩ mahũthire nĩ tondũ ithaa rĩa thaa 9:30 nyuma bũrũri-inĩ wa Amerika, na ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 nĩ ndakorwo ndacoka thaa 2:41 rĩu ndĩ haha thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na ndĩ haha ngĩanĩrĩra na ngĩthiĩ na mbere na kuga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na thayũ no ũtugi wa Ngai itwarane hamwe na inyuĩ, na riri wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani, hinya wothe wonekanaga nĩ tondũ wa Ngai. Nĩngenaga rĩrĩa ndona andũ ta Agnes Kimani nĩ merutĩra kũingĩra, Rosemary, Margaret, andũ othe nĩ maingĩrire na arĩa maratirwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega, nĩ tondũ ũkĩingĩra hau ũraingĩra nĩ tondũ wa gĩkeno, nĩ tondũ wa thayũ. Oho ndingĩriganĩrwo nĩ kũririkana atumia erĩ arata aitũ mũno, mwetagwo Monica Nyambura arĩ o bũrũri wa Amerika, Josephine Wanjoya ũmũthĩ ndinamuona, Jambo Radio, na Ngai amũrathime mũrĩ o harĩa mũrĩ. Nĩ woka Josephine, ngwenda kũheana ciaku, gũcuka gwote gũteo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ tũkenaga twamuona na nĩ tũkenaga rĩrĩa mũratũnyitĩrĩra na mahoya, na Ngai amũrathime mũno, Ngai amũtoranĩrie. Arĩa angĩ tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya no tũkenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ mũtinogagio nĩ ithuĩ. Ũndũ ũcio nĩguo tũmakagia, na tũkera Ngai amũririkane mũno na amũhithe mũno, na wega wa Ngai witũ ũikare igũrũ rĩanyu. Ngai amwĩke maũndũ mega motugi, na Ngai witũ amũtũrie na thayũ wake. Nĩ ndona Josephine Arigo nake nĩ atuĩkire confused. Nĩ tũrĩtangathaga mbere nĩgetha mũgakorwo mwĩ prepared na mathaa macio na nĩ tũrahoire maroho maya mũno mandũ gũkorwo matiretaũkwo, matiremenya, nĩ maratuĩka confused, na tũraria tũroiga nĩ magongona marutĩirwo andũ arĩa Ngai endete, makahũrwo na roho wa mĩnoga, na andũ marakĩaria mũno. Na no mũthĩ no thekirio nĩ mũtumia ũmwe ũgwĩtwo Margaret Gatua akĩnjĩra we ararugĩte ũcũrũ, akaruga cai akaigĩrĩra hau, akaringia juice akaigĩrĩra hau, akaruga ngima akaiga hau, akaruga njahĩ akaiga hau, na nĩ ciake wiki, na ndamenya kĩrĩa arenda kũrĩa. Ndaramenya kĩrĩa arenda kũrĩa. Mwathani arogocwo. No ona bocirwo gũthiĩ thibitarĩ arorwo kana hihi no ũgakoraga nĩ mbara, na mbara ĩno ndĩrĩ na andũ othe, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩno ndĩrĩ na andũ othe, ĩna andũ arĩa Ngai endete, na ĩna andũ arĩa Ngai athurĩte. Andirikania ona niĩ kwĩ hĩndĩ ndetirie Reverend Rachel Juice, ngiuga cigĩrĩrwo hau ciothe tondũ ndiramenya nĩ ĩrĩkũ ndĩrenda. He ya maembe, he ya cocktail, icoka nduga ihĩa nganyua cai, ihĩa nganyua turungi. Ndũramenya tũgĩgataũkwo nĩ mbara ariũ na ithe witũ, no tũraterethete. Ũrigagwo atĩrĩrĩ, ũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ igĩrĩrwo hiũ na hehu tondũ we confused. Bwana asifiwe sana. Nĩ magongona mararutĩtwo mandũ a Ngai merigwo na mage kwĩmenya na mage gwĩtaũkwo. No nĩ thengio nĩ roho mũtheru wa Ngai ũrĩa ũguragia maũndũ mehitho-inĩ, ũrĩa ũguragia maũndũ marĩa matarataũkĩka, agataũrĩra andũ arĩa marĩ ake. Naguo mũgambo ũyũ wakinya matũ-inĩ maitũ tũkahingũka na tũkamenya na tũkaigua kiugo kĩa Ngai na tũgagĩathĩkĩra mũno. Bwana asifiwe sana.
mwathani arogocwo muno na undu ucio andu ni mautaukitwo muno na ni ndironire na no ndirona comment itari ndona nyingi muno ni tondu wa uhoro ucio ndona anga andu othe marakiria arwaru Ngai witu ni mwihokeku hari ungi uranjirire areigiriire ndagika 10 nigetha okire athie wira arakorire nginya na kiranti ndanaheo dawa marakomire othe na kwanja tigo uguo magakoma na magakiria magacererwo no imagine mundu anyitete dawa uguo agithi kuhe client akeigira reke kamuira reke kunywa gacururi reke hihi ngiigira agakoma na Bwana asifiwe sana na niwamenya kuu ni kwendu mahofanagirio tondu nduremenya no ti kwenda gwaku ukahurwo na minoga miritu muno ukarigwo kana hihi ona ni ugukomete ukambiriria ku blame gitanda ukambiriria ku blame pillow ciaku ugicicenjagia Ngai witu ni mwihokeku na riria Ngai witu andeithirie kurugama mwanya-ini ni tondu wa undu ucio tugitaukwo na tukirana na reverend chodo tundu wa kawaida ni bara ciekuo ngimwira kuhana Ngai arotuteithia muno na ni twarugamire mwanya-ini ni tondu wanyu tondu kwambiriria kuhurwo na roho wogota ukwambiriria kuhurwo na nduremenya ona nduramenya niki urenda nduramenya niki uriaga ona ra test sube na sukari ga test sube nduramenya kana urenda gwikira irio maundu very confusing Ngai witu ni mwihokeku na ni wega ni tondu ni muraririe ni wega ni tondu ni muroiburire muroigo na nyu murari arwaru murogo ni nyu murari anogu Bwana asifiwe sana ugiera jirire ekirire TV yake mahoya mahoya-ini atigirwo nyitete remote uguo kiongerera volume na ti mahoya mathirokire akoma hau giti-ini na akoma na rucia gacererwo ni gukira akarigwo ni kurwara kana niki uhoro muritu muno no horo muhithe muno na ndirakuririe uhoro ndungiguuririo mundu wina mwiri na thakame roho mutheru wa Ngai agakwira ukanguonie kiria kiraria kanitha na nguonie wira uria andu aya marutiirwo nigetha mahurwo na minoga nigetha mahurwo bara itaraerereka tondu ni wagite kuingira irabu-ini ni wagite kuingira njohi-ini ni wagite kuingira waganu-ini magogona maya makerekerio na kuriwe nigetha makunine kahoro te kumenya no Ngai witu ni mwega na Ngai witu ni aritha na Ngai witu ni ari hinya ni andu ni maiguite riu minoga iyo na kunogerera kuu ni kwa ngoma Ngai witu ni mwega ithuĩ tutiri ho magogona-ini mao na tutigukorwo ho na tutigakorwo ho na andu aitu matigukua thiini wa ritwa ria Jesu tene magogona maya makirutwo ni gwakuaga andu airu muno tondu matieyui no riu magogona ma mundu reke akue wiki tondu niwe uraruta niwe oi gitumi kia mo wendui ona nie ndiui Bwana asifiwe sana ona nie ndiui gitumi kiamo na ni twaririe tukiuga ni tugucoka na thutha hanini uhoro-ini wa ibuku ria Danieli na ngwiciria nginyanagia na hau ri ni utaukitwo ni maundu tondu wina roho wa ugi na wina roho wa umenyo na ngikorwo Ngai witu ni aratuohorire minoga-ini iyo hari na riga itu gutirari kuhuthu andu aingi ha mangakurutira wira ni kumaka ungimaka ni kuigwo ngirigwo ni atia na no ni hakiri umwe ndirathekereire muno akijira acungire cai maita matatu no ni ona cai nduri na macani no hakiri kamwira cai wina macani ndiracungire cai maita matatu
ona gikombe-inĩ ngonagio wĩna macani ngacunga rĩngĩ ũndũ ũcio nĩ ũrangenirie mũno na njĩra ndĩrarigwo atĩrĩrĩ cai ũyũ kaĩ njungire maita maingĩ atĩa githĩ ndigũcungĩte rĩngĩ ngĩcungĩte cai ũyũ maita mana kawĩnaki kana hihi Ngai ndũrenda ũnyue cai na wĩ mũhũtu nĩ ũrenda gĩa kũrĩa na nĩwe ũgwĩthondekeire na nĩũramenya harĩa ũkũgũrĩte iria harĩa ũkũgũrĩte macani harĩa ũkũgũrĩte gacukari no Saitani akambia uga cai ũyũ nĩ mũroge ũkarigwo nĩwe wakĩũroga cai ũyũ ti mwega. You see, andũ othe mararĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio na atĩ rĩrĩa araiguire ngĩaria ũhoro ũcio arataũkwo na haiya ũguo nĩ kũrwara tũrwarĩte ithuothe ithuothe tũragĩtio honio na Ngai witũ nĩ atũhonetie na thayũ wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ na mũtigacunge cai maita matatũ ona wona wekĩra cumbĩ irio rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ wekĩra rĩa mbere Ngai nĩ ndekĩra irio ici cumbĩ ndũkareke roho wa confusion yũke nyongerere irio cumbĩ tondũ ciarora itiĩrĩka. Andũ nĩ megerete ngero na moko mao andũ nĩ megerete ngero mĩrĩ-inĩ yao nĩ tondũ wa mĩnoga ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na thakame ya Jesu Kristo ithuĩ nĩ tũiganĩte nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria na nĩ wega no gĩkomokera Ngai niĩ ndikwenda gũkuithio mĩrigo nĩ ngoma ndĩ toro ndikwenda gũkuithio mĩrigo nĩ Saitani na thayũ wa Ngai witũ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Ona rĩu nake George Kĩeri ũrĩa ararutithia ciana wĩra mũru atĩ nilikuwa kila jioni watoto wananikanyanga kwa mgongo juu ya uchovu. Twamuririkane muno ukaigua gono giri ona ndũrĩ ndũrahota ukona rĩu ciana rĩ no cingĩkũranga mũgongo na kaũndũ kau karĩ gatene nĩ gakũrũĩ nĩ gakũrũ kau no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona ciana itũ nĩ matwĩraga tũmarangarange mĩgongo anga rĩu na ndũngĩkĩmenya nĩ atĩa. Hallelujah. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũhonetie nĩ thengio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atuohorete nĩ thengio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na mũtigakinyangwo mĩgongo ndamũthaitha. Tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai nĩ tondũ nĩ twaigua ũguo na nĩ mona roho wa kĩriganĩro andũ mahoere mũno tondũ ndĩramwĩrire andũ nĩ mararota iroto ikariganĩra andũ nĩ marona cioneki ikariganĩra mũndũ agakwĩra niĩ bishop ndĩrarota na ndĩraririkana ũrĩa ndĩrarotire tondũ Saitani e wĩra-inĩ na Saitani nĩ oĩ cioneki Ngai witũ nĩ atũmaga mũcione. Saitani nĩ oĩ iroto Ngai witũ nĩ atũmaga andũ ake marote na nĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akoragwo akĩaria na andũ ake. Saitani nĩ oĩ kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ Ngai nĩ aragĩria andũ ake rĩrĩa marĩ toro nĩ amahingũraga matũ akamahe thiri cia matu-inĩ nĩ amahingũraga matũ akamahe maũndũ marĩa megũka na marĩa marĩ kuo akamahe iroto cioneki-inĩ tondũ kwaria Ngai nĩ aragia nĩguo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Ayubu atĩ kwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro. Bwana asifiwe sana. Rĩu Saitani akamenya gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai akaia iroto ũgaikĩrio roho wa kĩriganĩro mũkebe waku mũiyũru ũgakuo ũgatigĩrwo mũkebe ũtarĩ maguta mwandĩke rĩtwa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie maguta ma cowboy mangĩthira mũkebe-inĩ rĩtwa rĩu rĩtithengaga. Ũguo nĩguo mũracenjanĩrio iroto ũkona ũrĩ ona mũkebe
no kiria gi thiini ni kiarutirwo. Ni tuguthaitha Ngai muno ni tondu wa iroto, na ndakurira ni tukuranaga iroto cia andu a Ngai na iroto cia andu a kwiruta kwaririo ta Samueli, na Ngai no arituteithia tondu Samueli matu make ni maiguire mugambo agitwo, no ndamenyaga no witanaga, eciragia ni muthinjiri Ngai uria wari kuo. Bwana asifiwe sana. Na mwito wa Samueli, mwana ni eciragia ni ithe uramwita, ni eciragia ni nyina uramwita, no ni Ngai uretana. Ngai witu ni mwihokeku, na ni njui ataki cio ni iguthira thiini witu. Ruo ruru ni ruguthenga thiini witu, na tondu ni waigua riu no arahuke uhoe, na tuhoyanire mundu na uria ungi, tuhoyanire mundu na uria ungi, tondu Saitani arenda gugucenjaniria iroto ciaku na cioneki ciaku. We tigwo wi empty, warota tu ugatigira ni warota, no kiriganiro wagaguikiria. Ngai witu ni mwihokeku, na iroto nyingi andu matariganagirwo ni cia kuria tondu ni cia daimono nyingi ciacio. Kindu 75% ya iroto cia kuria ni cia Saitani, no turithie Ngai agiturutaga kahora kahora, na icio itiriganagira, cia ngoma itiriganagira, iroto na cia waganu itiriganagira. Ndiukanire wamenya uguo, no kiroto ndumiriri uraheo ni Ngai, Saitani ni endaga kumiia. Ta njira kiroto warotire kia uru ukiriganirwo, no gio tugi no tungata wa Ngai nikio kiriganagira, nikio kiiyagwo. Ngai witu ni aritha. Tariu andu aria marotaga na spiritual husband na mekaburi ni acio matiriganagirwo. No ni ndiriganagirwo, ndirarotire mami ukite na mami wao ni akuire, kiu gitiriganagera. Na iroto iria irotagwo andu makiria nyama na magikena na ikeno cia thi, cia ma spiritual husband, spiritual wife itiriganagira tondu cia kuma kusimu. Saitani endaga utinde uthahite meciria-ini maku, Saitani endaga utinde uthahite mwiri-ini waku, Saitani endaga utinde uthahite mikire-ini yaku ya maundu. Mwathani arotuiguirira tha muno, Ngai witu arotuiguirira tha. Nituthomete na ngukwirite nitwakinyire handu ngikwira nitukwamba gucoka na thutha hanini thiini wa ibuku ria Danieli 5 na Danieli 6, na ni hari ndumiriri ndirenda unyite na utaukwo, na andu aingi matire maramenyita na matire maramitaukwo, no nguthie na mbere na guthinyiriria andu maigue, no ngithie na mbere na guthinyiriria andu metikire uhoro uyu na mataukwo ni mahinda maria turi. Bwana asifiwe sana. Thirio kona ta gwi thayo gutiri thayo, thirio kona ta gwi gikeno gutiri gikeno, thirio kona, Bwana asifiwe sana, ta wiganiire tiga gukena, arahuka uhoe muno, arahuka uhunjie muno, tondu mauru no maingi maria mathugunditwo ni Saitani, na ngikwira hitho ni nyingi iria ihithitwo, na ngikwira nitugucoka na thutha nigetha uigue uhoro wa muthamaki wetagwo Belizazaru, na uigue njira iria agereirie kigongona kia Ngai, uigue ruo ruria agereirie indo cia kigongona kia Ngai, indo cia muriirwo Jehova, cikinyuirwo nginya na ikihuthirwo nginya ni maraya make, ikihuthirwo ni thuria ciake, ikihuthirwo ni atumia ake, ikihuthirwo ni athani ake. No menye mundu muhoi mihianano atongoragia na hoi mihianano, muici endaga gutongoria na meici, murogi endaga gutongoria na mirogi. Uguo athani a Belizazaru mari arogi, mari hoi mihianano, mari ahuri maraya, no nio maingiririo na magitirio indo iria ciatahitwo ni Nebukadnezaru cire cia kigongona na ikaigwo kigongona-ini na ikamurirwo Ngai. Ngai witu ni mwihokeku, agicietia nigetha marire cio na manyuire cio na thuria ciake. Na ira ni turarorire wira uria marutaga, turageria gwiciria ona ndu uria utandikitwo haha,
ukageria gwiciria gikeno kiria kiari kuu. Ngai witu ni mwihokeku. Ukageria gwiciria miaria iria yari kuu iruga-ini riu ni tondu ni kunyururia kigongona. Na ndirakwirwo no muthu niguo kigongona kinyururitio. Na Paulo akiaria kiuga andu aria mamugiteire hinya rugendo-ini ni aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio. Acio nio ruo thiini wa wira-ini wa Ngai. Acio nio thina thiini wa wira-ini wa Ngai. Na ndirakwira kigongona kia Ngai witu ni gitahitwo. Makanitha ni matahitwo. Athinjiri Ngai ni mendetie asirika, ni mendetie kanitha. Matirarugama mwanya-ini wega-ini na utugi-ini wa Ngai ni tondu wa mioyo. Riu mararugama mioyo-ini wega na makarugama wega ni tondu wa kuria na kunyua. Mararugama wega ni tondu wa kwihumba na gutwarithia ngari nene. Ngai witu ro tuteithie twitaũkwo na twimenye. Tumenyerere ti ihinda ria kwigiritania na athinjiri Ngai a Pasuri. Riri ni ihinda ria kwigiritania na muthamaki wa thamaki Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Tondu muthinjiri Ngai waku angithia hoe mihianano ndungimenya na ndungitaũkwo. No ni ukoraga kanitha no ambiriria kuhinja. Ni ukoraga kanitha no ambiriria guthina. Ugakoraga kanitha ni uhunithirie muno. Kanitha mohiki ni maingi. No o uguo mohiki me maingi maria maranyithithanirio kigongona-ini kiu. No guo ciana irahunwo. No guo andu marakuithia ciana. Ngai witu ro tuiguirira tha muno. Ni kuri ikuaga na undu wa Ngai. No kuri ikuaga na undu wa magongona mohoi wa mihianano. Ngai ro tuiguirira tha ariu na aithe witu. Na Ngai ro tuhonokia na Ngai ro tuthura na ro twamura. Na ithuĩ tutue matua mega na marumu ma guikara thiini wa thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Maundu mothe makagaruranio na makahithanio. No nake Ngai akahithuria hitho ici. Tondu roho mutheru wa Ngai ni atugiriire maundu me thiini muno ngoro-ini ya Ngai uria wi iguru muno. Mwene hinya na mwene uhoti. Agaturuta na agatuthomithia cioneki-ini na iroto-ini. Na tugataririo wega nigetha tuhote gugutariria. Uhoro ucio gataririo wega nigetha uhote kuigua na kunyita. Ni tondu ihinda ni ikinyu kanitha wa Jesu Kristo ugirwo ni mwene guo. Na Jesu agiuka ria keri ndaroka kuhunjia. Ndaroka kuhingura itumumu maitho. Ndaroka kuhonia cionje. Ona ndaroka kuriukania uria riukirie mundu gwitwo Lazaro. Ngai witu ni mwihokeku. Na ningenagira Ngai ni tondu wa undu ucio. Aroka riu e muthamaki. Aroka riu kugira kanitha muthamaki. Mwene kanitha. Ucio niwe ukwiriire kanitha. Ucio niwe muthuri wa kanitha. Ucio niwe mutwe wa kanitha. Na riu ni kanitha wake aroka kugira. Na ihinda riu ritiri kuraihu ariu na aithe witu. Noguo ni ihinda riaku wirire ni tondu thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie. Ikeno icio wina cio ni ciaku na ni ciaku wi wiki. Ithuĩ na ithuĩ reke tuikare turite biũ ni tondu wa Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri umwe nderire handu ahonoke akinjira arekwa mbe ari raha. Ngikimwira ni raha ciaku icio. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ni ihinda kanitha umenye ni ihinda ria kwarahuka ariu na aithe witu. Na riti ihinda ria gwitigira, riti ihinda ria kuguoyohio. Riti ihinda ria kwigiritania na mundu wina mwiri na thakame. Riti ihinda ria kwigiritania na kiugo kia Ngai, kwiohania na Jesu Kristo ariwe muthamaki wa thamaki, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Nituraririe uhoro wa mundu uyu gwitwo Belisazaru na turona uria arutire wira mwaganu kigongona-ini kia Ngai. Na thina woka kiria gi thiini wake nikio giatherukire na nikio gietanire. Mahinda maria arugamire na akianirira aaniriire akiuga reherwo Kalidei, akiuga reherwo Araguri, akiuga reherwo andu acio ogi a Babuloni yothe. Makirwo marehwo nigetha magerie gutaura mwandiko uria no kiandikwo na kiara thiini wa ruthingo-ini. Mwathani arogocwo. Uguo no taguo onawe ubatie guthebeyuka kiria urite. Ndungiria ngimo thebeyuke matumbi, no nginya thebeyuke kiria urite. Kiria gi thiini waku nikio wanagirira nakio riria wi thina-ini. Kiria gi thiini waku nikio gikwaragiriria na kiria uigite ngoro nikio gigugutongoria. Kiria kiari thiini wa muri uyu wa Nebukadnezaru ni uhoi wa mihianano, ni mwitio muingi, no rimu muingi. Bwana asifiwe sana. Na konaga ni muthamaki mwega,
no konaga eno thamaki wina hinya na konaga eno thamaki wina igweta mwathani arotuiguirira tha tondu haha niho mehia matonyeirio kigongona-ini haha niho mehia matonyeirio kiugo-ini kia Ngai witu arotuiguirira tha muno ari na arithe witu na tutaukwo ni gitumi gia gutuma tucoke na thutha thiini wa mandiko-ini maya thiini wa Danieli 5 na Danieli 6 tondu twathomete na tukahituka no horo ucio ukahana tongikiriganira. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Na nituraririe maundu matiganite na nigwendaga tuingire thiini wa Danieli 5 kamuraini ka 8. Mandiko maroiga atiriri, nao andu acio ogi othe a muthamaki magitonya kuo no makiremwo ni guthoma ndemwa icio ona kana kuonia muthamaki uria ingitaurwo. Bwana asifiwe sana. Tondu ndemwa ici tioimite igongona-ini cia uhoi wa mihianano matingiageire na thiri ya guthoma ndemwa ici tondu cioimite kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo ciandikitwo na kiara kia Ngai mutura muoyo. Uguo gona araguri na Kalidei na andu aya aganu matingiataukirwo na matingiahotire guthoma ndemwa ici, no hangiuka mundu wa uthamaki uria urandika ndemwa ici mundu ucio ni egucithoma tondu nicio uthamaki wao. Mundu ataukagwo ni uthamaki wake. Nie ndaukagwo ni uthamaki wa Ngai wa iguru, ndaukagwo ni hitho cio uthamaki wa Ngai uria unjitite, Ngai uria uthurite na akanyamura. No uthamaki wa nduma ndungitaukwo ni uhoro wa Ngai uria njitikitie. Uthamaki wa nduma ndungiheo thiri ni Roho Mutheru wa Ngai. Nie ni nguheo thiri ni Roho Mutheru wa Ngai, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Nie ni ngwaririo na njira iroto na cioneki. Nie ni nguheo thiri cia matu-ini. Nie ni nguheo uhoro wa marakara ma Ngai. No thi Akalidei nago na araguri matingiheo thiri cia uthamaki wa Ngai, maheagwo thiri cia uthamaki wao. Na nikio onetago tondu matiari thiri-ini ya mwandiki wa ndemwa icio matingiataurire na matingiahotire. Na nikio hakinyire handu akiheo advice na akiaririo na akirwo ni kuri hindi kwari mundu wetagwo Ndumuna. Bwana asifiwe sana. Na agataririo ati mundu ucio ni umwe wa aria marinduritwo ni thoguo Nebukadnezaru riria tahire kigongona na agitaha thĩnjĩri Ngai. Ngai witu atuiguirire tha. Na mundu ucio ni mundu ucaukite muno, ni mundu wina wega wa ngoro, ni mundu wina kwenyihia kuingi, ni mundu wina kwenyihia kunene, na mundu ucio ni mugi na no ahote kutaura ndemwa ici. Mwathani arotuiguirira tha muno. Thiniri imenya Ngai uria twaragia uhoro wake. Thiniri imenya nitucaukite ngoro ni tondu wa Ngai wa iguru. Thino ni kumenya na ni gutaukwo Ngai uria turaria uhoro wake ni Ngai na ni Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Thino ni kumenyago ni mekumenyo na hoi mihianano ni mekumenya. Ona aria mararuta magongona ma daimono ni mekumenya. Ni kuri handu he gukinya matururirwo ni njira. No ni mekumenya ni kuri na andu maragia uhoro wa Ngai uria we. Ni kuri no andu maragia uhoro wa Ngai wa Isiraeli. Ni kuri na andu maragia uhoro wa uthingu no theru no uhoro uria we wa ma. Ni kuri na andu mamuritwo. Ni kuri na matigari ma wira wa Jehova. Ni kuri na andu matagegearite. Ni twathomire tukiigua uhoro wa thamaki kugegeara na thĩnjĩri Ngai kumaka. Ni kuri na andu matamakite. Ni kuri na pasuri aria mamakite na aria matamakite. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuiguirira tha. Othe metwo ni muthamaki wetagwo Belizazaru makiremwo ni guthoma ndemwa icio na makiremwo ni gucitaukwo. Mangiacitaukirwo atia na itiari cio thamaki wao? Mangiataukirwo ni ndemwa ici atia na matiari o thamaki wa Ngai wa iguru? Na matiatungataga kigongona kia Ngai wa matu-ini, matungataga kigongona gia thi, matungataga kigongona kia uhoi wa mihianano. Andu aria mari na thiri ihinda riri ni aria mari thiini wa utugi-ini wa Ngai, ni aria mari thiini wa kigongona-ini kia Ngai, ni aria marugamite wega kiugo-ini kia Ngai, tondu Ngai ena andu ake thiini wa thi ino. Ngai ena matigari make thiini wa thi ino.
na ithuĩ tũtigakinyĩrwo nĩ hĩndĩ ya kwĩgũtha gĩthũri ta mũndũ ũgwĩtwo nĩ Elisha kana nĩ Elija ta njĩrai. Rĩrĩa erire Ngai ndĩ haha ngurunga-inĩ na no niĩ ndigarĩte mũnabii. Jezebel na Ahab nĩ moragĩte anabii arĩa angĩ othe. Mwathani arogocwo. Menya nĩ kũrĩ na andũ Ngai ehithĩire. Menya nĩ kũrĩ na andũ Ngai maratungata Ngai na manaroho. Nĩ kũrĩ na andũ ete na nĩ kũrĩ na andũ athure. No rekei tũtaranĩrio hamwe nao acio metigĩrĩte Ngai wa igũrũ. Aya twĩtigĩrĩte Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Aya tumbũraga na tũkoiga Jesu nĩ Mwathani na nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime. Atĩ nao andũ acio ogĩ othe a mũthamaki magĩtonya kuo. No menye magĩtonya kuo maratonya na mwĩtĩo, tondũ nĩ gwĩtwo metwo nĩ mũthamaki. Maroka makinyĩte hau ta nũgũ cia njamba ta kũrĩ ũndũ moĩ. No gũtirĩ ũndũ maramenya, gũtirĩ ũndũ marataũkwo. Marĩ nduma-inĩ, tondũ mwandĩki wa ndemo ici ndarĩ thiri angĩmahe, tondũ ti kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Maroka makinyĩte kanga mehumbĩte wega, mena matharaita mao mogona ũragũri, magĩciria nĩ mekũhota kũragũra ndemo ici. Ona gũthoma matiahotire gũcithoma. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ona gũcitamũka matiahotire gũcitamũka. Ona gũcigweta matiahotire gũcigweta. Nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩathahĩtio nĩ mũthamaki ũyũ na thuria ciake na atumia ake na athani othe a matũũra ma Babuloni. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa icio, matingĩahotire, nĩ marona no matirataũkwo, tondũ matirĩ na thiri cia matu-inĩ. Thiri cia matu-inĩ nĩwe wĩnayo. Thiri ya matu-inĩ nĩ niĩ ndĩ nayo. We nĩwe ũrataũkwo nĩ maũndũ ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ. Na nĩ maũndũ ona ũngĩthiĩ kwaria mbere ya andũ no ũhũrirwo na mahiga, tondũ andũ magĩgataũkwo nĩ maikaraga. Mwathani arogocwo. No nĩ wega kwaria mũgambo wa Ngai ũikare rĩera-inĩ. Nĩ gũkagĩa na aira makoiga nĩ kwerĩtwo, nĩ kwĩigĩtwo, tondũ na Danieli no gũtanjwo atanjirwo mbere ya mũthamaki nĩ mũndũ waiguĩte akiuga, nĩ mũndũ waiguĩte akĩaria. Ririkana ona Jusufu agĩthiĩ gũtaũra kĩroto nĩ kũgwetwo agwetirwo nĩ mũndũ waiguĩte akĩtaũra, waiguĩte akĩheana ũhoro wa iroto. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kwaria ndeto cia ũũgĩ na ndeto cia ũmenyo rĩera-inĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩaigua, rĩera rĩrĩ nĩ rĩaigua, na no rĩrĩtaũkagwo nĩ harĩ na mũndũ ũtangĩnyitanĩra na mĩhianano ĩno yanyu na maũndũ maya mamũgĩtĩra hinya. Nĩ kũrĩ na mũndũ mũngĩũria kĩũria, nĩ kũrĩ na mũndũ wĩna hitho cia matu-inĩ, nĩ kũrĩ na mũndũ wĩna hitho cia Ngai wa igũrũ. Nĩ tũkũigua ũrĩa Danieli adescribirwo, nĩgetha tũmenye ithuĩ tũkũdescribe atĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa icio, ona kana kuonia mũthamaki ũrĩa ingĩtaũrwo. Ũguo andũ aya nĩ bure kabisa. Watu ni bure kabisa. Ahoi ya mĩhianano nĩ bure kabisa. Ona mationirie nginya mũthamaki ũrĩa ndemwa icio ingĩtaũrwo. Mamuonire makiuga he mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. Wĩyũmĩrĩrie, Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora. Tondũ nĩ matinataũkwo, tondũ matinanyita ũrĩa ndemwa ici iroiga. Matirĩ ũndũ mateithirie mũthamaki. Mĩhianano no yohinga. Ũhoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũngĩteithia mũthamaki. Waganu ndũrĩ ũndũ ũngĩteithia mũthamaki. Arogi gũtirĩ ũndũ mangĩteithia mũthamaki. Akalidei na Humenayo arĩa marĩtie ũhoro wao nĩ Timotheo, gũtirĩ hĩndĩ ũndũ mangĩteithia mũthamaki. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Gũtirĩ ũndũ mangĩteithia mũthamaki. Ariũ na arĩ ithe witũ. Aya magĩũka na kwanjwo menye maingĩra na rĩngĩ makorwo rĩngĩ nginya na nĩ marĩhĩtwo allowance, macoke maremwo nĩ kũruta wĩra na allowance yao no maretia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No maitho mao matiahingũkire, tondũ marĩ na maitho ma ngũrũ, marĩ na maitho ma thĩ, marĩ na maitho mohoi wa mĩhianano. Ũguo maitho mao Roho Mũtheru ndangĩamahingũrire mahote kuona ndemwa icio ũrĩa itariĩ, nĩgetha mahote gũthoma. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Makinyire he mũthamaki makĩremwo nĩ gũthoma na makĩaga ũndũ mangĩteithia mũthamaki. Ũguo andũ aya nĩ tũhũ. Ũguo ahoi a mĩhianano nĩ tũhũ.
arutia magongona mohoi wa daimono nĩ tũhũ, gũtirĩ ũndũ mangĩteithia thĩ, gũtirĩ ũndũ mangĩteithia bũrũri, gũtirĩ ũndũ mangĩteithia itũũra. Ũhoi wa daimono nĩ tũhũ, gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩguo maandĩko maroiga, no makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa icio ona kana kuonia mũthamaki ũrĩa ingĩtaũrwo. Makĩremwo nĩ kuonia mũthamaki ũrĩa ndemwa icio ingĩtaũrwo, no metuaga andũ ogi mũno, metuaga nĩ andũ a bata mũno, tondũ nĩo makuhĩrĩirie mũthamaki, nĩo matũmanĩirwo nĩ mũthamaki, nĩo metirwo nĩ mũthamaki, no magĩkorwo nĩ bure kabisa. Nĩ kũrĩ andũ manakuhĩrĩria athamaki magakorwo magĩtĩa na ũthamaki ũcio, no nĩ bure kabisa, gũtirĩ ũndũ mangĩteithia mũthamaki. No mamũteithirie ũrĩa megũita thakame, no mamũteithirie ũrĩa megũtunyana mĩgũnda, no mamũteithirie ũrĩa mekũiya atumia ene na maiya airĩtu ene. Ngai witũ arotũteithia mũno. No mateithirie mũthamaki ũrĩa egũtunyana atumia, no ũrĩa egũthiĩ gũcera na athuria. Andũ a nĩguo matariĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. No makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa icio, na makĩaga ũndũ mangĩteithia mũthamaki, na makĩaga ũrĩa ingĩtaũrwo. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũthamaki nĩwe ekwĩhokete, no nĩ waremwo. Mũthamaki nĩwe egwetereire, no ndũnahota. Rĩu no nginya akĩgarũrũke akĩendaga na atekwenda, atige gũtungata ngai nyeni, atige gũtungata ngai iria itaiguaga, atige gũtungata ngai iria itaragia, atungate ngai ũrĩa we, ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mũthamaki nĩ nginya agarũrũke, atungate ngai ũrĩa ũiguaga, arĩrio nĩ ngai ũrĩa ũiguaga, na ũteithio ndũkuoneka ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ona ũteithio wa ciana icio ũrathiĩ gwetha ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ ndũgũciona, ũgũciara nyoka. Ũguo angĩkorwo ũthiĩte ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ atĩ nĩgetha ũgĩe mwana, ũgũciara kamũndũ mũgo kanyitĩte kĩnya, ndũrĩ ũteithio kuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo ũthiĩte ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ, ũthiĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩgetha mũthuri waku akindĩrie, nĩ gũkĩga egũkĩga na akue, ũguo nĩwe woraga mũthuri. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo ũthiĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩgetha ũteithĩke, biacara yaku ĩtũũre, nĩ kũhuka ĩkũhuka tondũ nĩ kũhukio irahukio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ gũthira biacara ĩyo, tondũ ũthiĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ũkoya mĩthaiga, ũkoya mĩtĩ nĩgetha ũige biacara wega, nĩ gũthira na nĩ gũthenga gũthenga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ ũngĩ ũranjĩrire ndoĩ ũrĩa egwĩka, tondũ indo iria hetwo nĩ mũndũ mũgo ũcio nĩ akuire, na erĩtwo aige biacara-inĩ. Andũ manyonagia ũhoro, aige biacara-inĩ yake atĩa, tũindo tũu tuothe rĩrĩa arahonokire nĩ arendaga gũgĩcokeria mũndũ mũgo. Rĩu arakĩnjĩra arathire gũcokia arakora nĩ akuire. Rĩu aranjũria rĩu gwĩka atĩa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na wĩra nĩ mũingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Wĩra nĩ mũingĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndĩramwĩra Ngai nĩ agũteithie na akũhotanĩre. Ndĩramũria mũndũ mũgo ũcio akuire, nĩkĩo aranjĩra ndoĩ na aramakire mũno, tondũ nginya na indo iria nĩ mabiũ ma niĩ ndĩraciĩkĩrĩte mbagi, ngiuga niĩ ndathiĩ kũmũcokeria return to the sender, ndĩrakora nĩ akuire. Na arerwo nĩ andũ, nĩ mũndũ mũgo ũrĩa ũgũkĩte kũrora, ũcio arakuire, ũcio nĩ arakuire na nĩ mũthike. Tũrakenire mũno tondũ itũra rĩrĩ nĩ rĩrohokire. Ona we ũrĩ ũmwe wa arĩa maratũthĩnagia itũra-inĩ nĩ rũgano, ũthikagĩrĩria rĩngĩ ũkaigua ruo. Ona we mũndũ mũgo nĩ egũkua ũrĩa wĩhokete, no wehoka Jesũ Kristo ndakuaga, atũraga muoyo tene na tene. Wehoka Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, atũraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai icio wĩhokete itiguaga, Ngai icio wĩhokete itieragia. Na aranjĩra ndikere mũthuri wake, ndikwĩra mũthuri guo, atumia mũtuonetie rũgano, athuri ona inyuĩ no mũronania rũgano. Ndama ndũkere mũthuri wakwa ma tondũ angĩmenya ma, na nĩguo ahonokete na ona nĩwe aratũmire honoke. Ndĩramenya tondũ tũindo tũtũ ndagĩrĩte ndĩ nyiki, ngũtũcokia ndĩrĩ o nyiki, ngwĩhitha wĩra-inĩ. Nĩwe imagine mũndũ akuĩte mĩano yake agĩcokeria mũndũ mũgo agakora nĩ akuire. Mwathani arogocwo.
ithuĩ matũ maitũ nĩ makoragwo metĩkĩrĩtio kũigua maũndũ o mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, Danieli 5 kamũra-inĩ ga kenda, nake mũthamaki ũcio ti Beliteshazaru aigua ũguo akĩnyamarĩka mũno makĩria, athitĩte gĩthithi. No nginya ũthite gĩthithi tondũ mwĩhoko waku nĩ waremwo. Nao athani ake makĩrigwo nĩ ũrĩa mangĩka. Athani o nao nĩ maremwo, makĩrigwo nĩ ũrĩa mangĩka. Agĩtũkũyana mũno, agĩthita gĩthithi, akĩnyamarĩka mũno makĩria, akĩnyamarĩka mũno makĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na agĩthita gĩthithi na agĩtũkũyana. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mbũtũ ya mũthamaki ĩgũthengio na yagithio hinya nĩ Ngai wa igũrũ. Mũthamaki agĩciria arĩ ona ita, akora ita rĩake nĩ rĩthengirio nĩ Ngai, akora ita rĩake nĩ rĩthengirio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ rĩagithirio hinya nĩ mũthamaki wa thamaki, mwene riri, mwene thayũ, nĩ agithirie ita rĩa mũthamaki hinya. Athani arĩa mathiĩte kũrĩa na kũnyua othe onao makĩmaka, na no maramwĩra mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. Andũ nĩ matigagĩo hinga. Mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene, ndũkamake wĩyũmĩrĩrie njamba ti ikere. Mũthamaki witũ, mũthamaki ndũkamake. Maũndũ ta maya makoraga arũme acio nĩ athani a matũũra. Nĩ ndĩciragia tarĩ guo mamwĩraga, Mwathani arogocwo. Mũndũ akeyeheria kahora, akamenya na kaĩ haha hatirĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na andũ arĩa mekwĩhoketwo marũthĩrĩirio marĩ arĩa moima maitho ma mũthamaki nĩ maremwo. Gũtirĩ ũndũ mahota. Ona rũthingo matirona wega kana nĩ kwandĩke kana ti kwandĩke. Maraikara mahingũrĩtie maitho. Atĩ ũraiga handĩkĩtwo ha? Nĩ ũrona tarĩ kwambĩrĩria ha nginya ha, na nĩ kuona atarona tondũ ndarĩ na maitho ma kuona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũtige gũthaka na kĩgongona kĩa Ngai, andũ a bũrũri wa Kenya. Athamaki na athani arĩa marĩ itĩ-inĩ, tũtigathake na kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ gĩkũnyararithia mawĩra manyu, nĩ gĩkũhotomia cioneki cianyu. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrekwo gĩikare gĩ kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli. To tithuo na tũkĩrũagĩra, niĩ ndingĩhota kũrũĩrĩra kanitha, na niĩ ndingĩkuĩra kanitha nĩ wakuĩrĩirwo nĩ Mwathani Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ingĩkua nĩ kũnũhwo ngũnũhwo. Mwathani arogocwo. No mũgambo nĩ ũgũkinyĩrĩre na ũigue. Kanitha wa Ngai nĩ ũmenyererwo, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmenyererwo. Mũtikamakio nĩ apacuri arĩa marĩte na manyuĩte na makehumba thuti. Makio-inĩ Jeremia ũrĩa wĩtĩtwo, na ũraiguĩka mũgambo wake umĩte kũrĩ Ngai, tondũ Jeremia nĩ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Jeremia nĩ aingĩ arĩa Ngai areketie thĩinĩ wa thĩ. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũrũĩrĩra, na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Onao makĩnyamarĩka mũno, na wathani aya makĩnyamarĩka mũno. No na manyamarĩka ũmenye no mararĩa na no maranyua. Nĩ kũrĩ ndeto itagĩtheko, no nĩguo moigaga kũrĩ itatheko, kũrĩ ndeto itathekagwo kweri. Rĩu nĩ tũrĩkĩaga kũrĩa atĩ tondũ ndemo itinathomeka. Mũthamaki wĩyũmĩrĩrie wĩ njamba, Mwathani arogocwo. No mũthamaki ũyũ nĩ kũnyarara anyararĩte Ngai. Ngoro ya mũthamaki nĩ kwendete ndete Ngai. Ngoro ya mũthamaki nĩ kũiyũkia itaiyũkĩtie kĩgongona kĩa Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na ndakwĩra Paulo akiuga andũ arĩa mamũgĩtĩire hinya rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Atĩ nake mũthamaki ũcio ti Beliteshazaru aigua ũguo akĩnyamarĩka mũno makĩria, athitĩte gĩthithi. Nao athani ake makĩrigwo nĩ ũrĩa mangĩka. Aya matingĩmenya. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 10. No rĩrĩ, nyina wa mũthamaki aigua ũrĩa mũthamaki na athani a bũrũri wake mararia, agĩtonya hau hanyuagĩrwo ndibei. Nake nyina wa mũthamaki agĩgĩitĩka kwaria akiuga atĩrĩ, we mũthamaki,
urotura tene na tene ndindo igua tiga kunyamarika ni undu wa meciria maku kana uthite githithi ucio ni nyina wa muthamaki na nyina wa muthamaki uyu Belshazaru ni akinya na ni ariria muriu na mwira tiga kunyamarika tiga kugiika urotura tene na tene tiga kunyamarika ni undu wa meciria maku kana uthite githithi tathikiriria uigue ni aiguite handu Ngai ni agutigia andu maiguite handu Ngai arotuma ngorwo ni umwe wale matigarite maiguite handu Bwana asifiwe sana Ngai arotuma ukorwo uri umwe wale maiguite handu te ni hari na mundu wa Ngai handu hana ni hari na ndungata ya Ngai handu hana Ngai arotuiguirira tha muno mutumia uyu ukakuga atia okakuga atiriri tondu guku bururi waku uyu wathanaga kwi mundu wina roho wa Ngai iria theru thiini wake ona cia nyururio tondu ciandikitwo na Smororeta ni kinyururi kwina mundu wina roho wa Ngai iria theru thiini wake tiga uigwo ria gutaririo na riria thoguo athamakaga ri mundu ucio akoragwo acaukite ngoro na ni wega andu Ngai matigukua no nginya muikare muhithitwo nigetha mugoka kuhithurio kuria muri amen o kou muri no ku mugwikara no ku muri kuhithurio kuria muri iguru ni ria thana na iguru ni ria thathi uguo niguo mandiko moigite ati na ri iguru ni rikacokeria thi uhoro na yothe yacokeria uhoro irwe yethe Danieli ni thi gwetha Danieli ithi tutiri andu agwetha kiria agwetha thamaki ithi turi akwenyihiria Ngai tu mwathani roho so wira itu ni kwenyihiria Ngai tu no ti gwetha raini cia kuingira State House ati kuingira gwatia kugera no andikanaga no heanaga kadi Bwana asifiwe sana iguru riathwo ni ria thethi lekethi yathwo ni iguru ricokerie thi uhoro uguo niguo kiugo kia Ngai kiugaga Bwana asifiwe sana na rio iguru ria thethi gwethe tondu thi ni aiguite kamugambo handu waritie handu wekite handu watungatite uguo ndugatungate wina guoya thi no iritumwe gwethe thi no iritumwe injethe kwire githire wa ndingurie he hindi waritio koiga atiriri ona nona woi tatutaurire Bwana asifiwe sana ndukone toraruta wira wa tuhu Yusufu ni agionire tararuta wira wa tuhu gutaura iroto njera no ni hari mundu waiguire atiriria tuohetwo ni kuri mundu wanjirire ni ngucokio migateini na ni kuri mundu ngirire ni egukua na agikua ni ekuragwo na akiuragwo riu ndukamakio ni uhoro wa miaka 7 ya ng'aragu na miaka 7 ya huthi ndukamakio ni uhoro wa ng'ombe 7 hĩnju na ng'ombe 7 noru Bwana asifiwe sana ucie guka na egukuhe uhoro nyina wa muthamaki akirugama mwanya-ini ona Mukalidei ona akinyururagia Ngai wa iguru onake tondu haha araria na kinyururi ni hari na kinyururi kiho Bwana asifiwe sana ni ariririo thamaki wore uri hinya ni ariririo uthamaki wore uri hoti ati tondu guku bururi waku oyo wathanaga kwi mundu wina roho wa Ngai iria theru thiini wake na riria thoguo athamakaga ri mundu ucio akoragwo acaukite ngoro na akagia na umenyi na ugi ota ugi wa Ngai cio nyene ningi niwe thoguo muthamaki Nebukadnezaru atuire munene wa ago othe na araguri na Kalidei ona arathi a mohoro riria ari muthamaki uguo noguo thoguo ekire we muthamaki uyu Bwana asifiwe sana uguo ri nona njira iria Nebukadnezaru agerire nio mundu gwitwo Muriagerera niwona makinya maria Nebukadnezaru akinyire no mo Murio akinyire Belshazaru
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na nĩ njũĩ harĩ ũndũ ũrataũkwo. Ũririkane o harĩa nake mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu oigĩire Sara nĩ mwarĩ wa nyina, noho Isaka nake oigĩire Rebeka nĩ mwarĩ wa nyina. Ngai witũ nĩ mwega, na Ngai witũ ndehĩngĩcaga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ga 12, nake mũndũ ũcio nĩwe Danieli, ũrĩa mũthamaki ũcio atuire Belitezazaru, nake nĩwe ũrĩa wonagwo ena roho mwega, na akagĩa na ũũgĩ wa gũtaũra iroto. Riboti yaku no ĩrĩkinya na ti njerere. Na wa gũthimũra thimo, haha gũthimũra thimo nĩho hangenagia. Na akagĩa na hinya wa kũrogorana. Andũ aroge Danieli amarogoraga kũmarogora. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũira ararutirwo. Nĩ ũira ararutirwo. Na nĩ mena hinya wa kũrogorana tondũ rĩrĩ, ũririkane harĩa Nebukadnezaru igĩte arogi othe na Akalidei othe na aragũri othe na arogi othe moragwo. Akĩrogorana magĩtiga gũkua, akĩmahonokia, akiuga nĩ maheo ihinda rĩa kwĩrira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na akagĩa na hinya wa kũrogorana. Tareke Danieli ũcio etwo, nake nĩ egũgũtaũrĩra ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo mũno. Mũtumia wa Nebukadnezaru, nyina wa Belitezazaru, akiuga Danieli ũcio nĩ arekwetwo nĩ tondũ nĩ ekũhota kũmũtaũrĩra kĩroto kĩu, nĩ ekũhota kũmũtaũrĩra kĩoneki kĩu, nĩ ekũhota kũmũtaũrĩra ndemo icio ũrĩa irathoma. Mwathani arogocwo mũno. Tũthiĩte wega atĩ tũigua no wakinyirie ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli kũrĩ mũthamaki ũyũ, mũriũ wa Nebukadnezaru. Tũigua no wakinyirie ndũmĩrĩri ĩyo nĩgetha Danieli amenyeke. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Onawe nĩ harĩ mũndũ ũhithĩtwo handũ akinyie ndũmĩrĩri yaku njega. Nĩ harĩ mũndũ ũhithĩtwo handũ agane wega waku. Ũguo handa mbeũ njega no ĩrĩmera. Handa ciugo njega ciĩ muoyo no ĩrĩmera. Handai mĩgambo mĩega ariũ na arĩ ithe witũ no ĩrĩmera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe hena mũciari handũ ũtegũkua atarutĩte ũira waku, nĩgetha atũme njata yaku ĩcaine, nĩgetha atũme hinya wa Ngai wonekane, nĩgetha atũme riri wa Ngai wonekane, na nĩgetha atũme thayũ wa Ngai wonekane. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũma ũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩa kũrutĩrwo ũira. Ngai arotũma ũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩa kwarĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwacokia wega, nĩ ndona mũtirĩ toro. Kamũra-inĩ ga 13 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Danieli agĩkĩrehwo he mũthamaki, nake mũthamaki agĩkĩũria Danieli atĩrĩ, we nĩwe Danieli ũcio wa ciana cia Juda iria ciarindũrirwo, o iria baba ũrĩa warĩ mũthamaki atahire kũu Juda? Danieli agũcokia atĩa? Nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wĩna roho wa Ngai iria theru thĩinĩ waku, na atĩ ũkoragwo ũcaũkĩte ngoro na ũkagĩa na ũmenyi ona ũũgĩ mwega. Ũcio nĩ mũthamaki ũrĩa yaria harĩ mũthamaki wa thamaki. Kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ gĩkuĩtwo nĩ Danieli. Kĩgongona gĩa kwarĩrĩrio thamaki wa Ngai gĩ thĩinĩ wa Danieli.
na riu nikiambiriria kwambarario ni muthamaki uyu wetagwo Belitazari. Bwana asifiwe sana. Mwathani tareke tucokere kamuraini ka 14. Nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wĩna roho wa Ngai iria theru thĩinĩ waku, na atĩ ũkoragwo ũcaũkĩte ngoro na ũkagĩa na ũmenyi ona ũũgĩ mwega. Na iguĩte ngumo yake na nyina, aheirwo rũgano na akĩnyita. Thamaki manyitaga narua, na nĩkĩo gĩtũmaga ona matekũriganĩrwo nĩ andũ narua, na nĩ ũndũ narua. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 atĩrĩrĩ, andũ othe arĩa ogĩ o arĩa aragũri nĩ mekũrehetwo mbere yakwa nĩgetha mathomere ndemwa ici na manyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nao maremwo nĩ kuonania ũtaũri wacio. Acio othe nĩ maremwo, ahoia mĩhianano othe nĩ maremwo. No nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wahota gũtaũranĩra maũndũ ona kũrogorana. Andũ haha nĩ handũ tũbatiĩ kuga ameni nene. Mũndũ arahota kũrogorana. Wakorwo wĩ mũroge wĩ mũrogore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wakorwo wĩ mũrutĩre magongona matagĩrĩire, Bwana asifiwe sana, wĩ muohore nĩ igongona rĩa thakame ya Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 16, nĩ kamũra-inĩ kega. No nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wahota gũtaũranĩra maũndũ ona kũrogorana. Rĩu rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkũhota gũthoma ndemwa ici na ũnyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nĩ ũkũhumbwo nguo cia rangi wa zambarau, gai ameni, na wĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo, na ũtuo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Icio nĩ ciĩrĩro cia mũthamaki. Nake Danieli kũmũcokeria atĩa kamũra-inĩ ga 17. Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ikara na iheo ciaku. Ona ciongere no ciaku uhe mũndũ ũngĩ. No nĩ ngũgũthomera mũthamaki, nĩ ngũgũthomera mũthamaki ndemwa ici na ndĩmuonie ũtaũri wacio. No iheo ciaku ikara na ũndũ, ikarai nacio. Ikara nacio we mũthamaki, iheo ciaku nĩ njega ona ndiracirega, no cihe mũndũ ũngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kwĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra na kwĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra. Atĩrĩrĩ we mũthamaki, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe waheire Nebukadinezaru thoguo ũthamaki, o hamwe na ũnene na riri ona ũkaru. Kamũra-inĩ ka 19. Nake tondũ wa ũnene ũcio ahetwo, andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe ona a mĩario yothe makainainaga me mbere yake na makamwĩtigagĩra, tondũ nĩ oragithagia o arĩa angĩenda kũragithia, nao arĩa angĩenda gũtũũria muoyo akamatũũria. Ona ningĩ akanenehia arĩa angĩenda kũnenehia na akanyihia arĩa angĩenda kũnyihia. Mwathani arogocwo. Haha ha ũragani wa mũthamaki wa Nebukadinezaru, tũkwenda tũhoe Ngai mũno. Nĩ tũkwenda tũthaithe Ngai mũno. Ũragani ndũkonekane wa ng'aragu. Ũragani ndũkonekane wa mĩrimũ. Ũragani ndũkonekane wa mĩtino ya barabara. Ũragani ndũkonekane wa mĩaki. Na ũragani ndũkonekane wa hiũ cia njora. Amen. Bwana asifiwe sana. Waigua Danieli acokera kiugo kĩrĩkũ? Atĩ anenehagio mũndũ ũrĩa ekwenda, kana nĩ mũthomu kana ti mũthomu. Anyihagio mũndũ ũrĩa ekwenda, kana nĩ mũthomu kana ti mũthomu. No ũthamaki ũcio Danieli nĩ akonfamu. Ũthamaki nginya wa Nebukadinezaru waheanĩirwo igũrũ, nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa Jakubu 1 kamũra-inĩ ga 17. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ atĩa ũngĩgĩkorwo naguo ũtahereirwo igũrũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkorwo naguo ũtahereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkorwo naguo ũtahereirwo gĩtĩ gĩa ũthamaki? Ũguo na athamaki arĩa aganu maheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Ngai akĩenda kũherithia bũrũri. Athamaki arĩa ega maheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Ngai akĩenda kũrathima bũrũri. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Mũthamaki nĩoiga na nĩerwo, oiga ũrĩa arenda nake nĩerwo. No nĩerwo mũthamaki, ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra iheo ciaku, no ũcihe mũndũ ũngĩ ũrĩa ũbatarĩte nĩ iheo. Niĩ ndibatarĩte nĩ iheo, batarĩte nĩ gũtungata Ngai, batarĩte nĩ kwarĩrĩria thamaki wa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Ihinda nĩ rĩkinyei ariũ na ithe witũ, twarĩrĩrie thamaki wa Ngai, tũtekũrora mĩgate ĩrĩa ĩ metha-inĩ, tũtekũrora irio iria ciĩ metha-inĩ, o twetereire kũigua ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Tareke twambe tũheo rwĩmbo nyambe ndũgame hanini. Ta tũhe rwĩmbo DJ. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nani akahe mundu na derisukwo Aremi gwai kana moikane Ikorai matu kana mohike Gutire watho mweru kiteo kaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtĩo kaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtĩo kaima igũrũ Ukwirwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire Tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo Makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtĩo kaima igũrũ Ukwirwo tiga ũrĩa mwerirwo tene andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtĩo kaima igũrũ Ukwirwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima
na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Kariria manyariragwo yũthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Haleluya. Aremi guai kana mũikare no gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa tũnyitanagĩra niĩ nawe tũteithĩtio nĩ hinya na roho wa Ngai tũgathoma kiugo kĩa Ngai tũkomanĩrĩria tũgekĩra na hinya tũkahota gũthiĩ rũgendo. Mwathani akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria gwaku ona nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ya mahoya na Ngai witũ nĩ egũgũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli 5 na nĩ kũrĩcokera tũrarĩcokera tondũ harĩ ũndũ ndĩrendaga gũkindĩra thĩinĩ waku na harĩ ũndũ ndĩrendaga gũkũririkania thĩinĩ waku nĩ tondũ gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũgũkiuma igũrũ. Maũndũ mothe marĩa mũkuona magĩkĩka na marĩa mũkuona magĩkwo me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ ũndũ mũgeni na gũtirĩ watho mwerũ ũkuonekana. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Twĩ thĩinĩ wa Danieli na tareke tũcoke thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17 tondũ nĩ njũĩ mathaa maitũ marorete gũthira nĩgetha ũnyite wega na harĩa tũgũtirihĩra. Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ikara na iheo ciaku ona cio ngerenwa ciaku he mũndũ ũngĩ, no nĩ ngũthomera mũthamaki ndemwa ici na ndĩmuonie ũtaũri wacio. Niĩ ona ndaga kũrĩa ona ndaga kũnyua no ngũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire. Ngerenwa ciaku he mũndũ ũngĩ, indo ciaku he mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ka 18 gakoiga atĩrĩrĩ we mũthamaki,
Ngai uria wi iguru muno niwe waheire Nebukadnezaru thoguo uthamaki. Nĩ waigua maũndũ mothe mabangagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Niwe waheire thoguo uthamaki, o hamwe na ũnene na riri, o na ũkaru. Icio nĩ ciahetwo nĩ Ngai. Kamara-inĩ ka 19 nĩ twathoma na nĩkĩo gĩatũma njokere nĩgetha ũigue. Nake tondũ wa ũnene ũcio ahetwo, andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe na mĩario yothe makainainaga me mbere yake na makamwĩtigagĩra. Tondũ etigagĩrwo nĩkĩ? Tondũ nĩ oragithagia o arĩa angĩenda kũragithia, nao arĩa angĩenda gũtũũria muoyo akamatũũria, ona ningĩ akanenehia arĩa angĩenda kũnenehia, na akanyihia arĩa angĩenda kũnyihia. Nĩ waigua? Nĩ waigua raini-inĩ ĩyo ya 19? Haya, kamara-inĩ ga 20. No rĩrĩa aitĩkire gwĩtũgĩria na kũũmia ngoro nĩguo eke maũndũ ma mwĩĩro-rĩ, nĩ arutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na agĩtunywo ũnene wake. Ũguo Ngai ũyũ tũgĩragia nowe nyihagia. Ngai ũyũ humbanaga ũthamaki nowe weheragia ũthamaki thĩinĩ wa mũndũ. Nĩ Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ wa mwĩkĩrĩro, nĩ ũndũ wa mwĩtĩo wake, akĩrika gwĩtũgĩria, akĩambĩrĩria kũũmia ngoro, na akĩambĩrĩria gwĩka maũndũ ma mwĩĩro, nĩguo arutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na agĩtunywo ũnene wake. Ũguo ndatunyirwo atehĩtie. Ambirie agĩtĩĩra Ngai, akĩũmia kĩongo, na nĩtũigua tũtikomie ciongo nĩtũthomete maandĩko macio. Mwathani arogocwo. Na agĩkorwo ena mwĩĩro wa maũndũ maingĩ ma waganu. Akĩambĩrĩria gwĩtũgĩria, akĩambĩrĩria kũũmia ngoro, akĩambĩrĩria gwĩka maũndũ ma mwĩĩro. Hau nĩho arutĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki na agĩtunywo ũnene wake. Nĩguo maandĩko maroiga agĩtunywo ũnene ũyũ wake. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igue Danieli akĩririkania Belshazaru maũndũ maithe. Kamara-inĩ ga 21 karoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 5, agĩcoka akĩrindũrwo agĩthengio thĩinĩ wa andũ, akĩonwo ĩno nĩ nyamũ, ĩno nĩ nyamũ njũru. Akĩrindũrwo o ũrĩa rindũrire andũ a Ngai, o ũrĩa atahire andũ a Ngai, nake agĩtahwo. Kũrindũrwo nĩ kuuga gũtahwo, na gũtahwo gũkũ we atahirwo. Bwana asifiwe sana. Atigithũkanĩrio na andũ. Na haha nĩngwenda wĩgĩĩre na revelation yaku, o ĩrĩa ũngĩenda kũgĩa nayo Roho wa Ngai nĩ akũhe ũũgĩ. We arindũrire athĩnjĩri Ngai, na agĩtaha athĩnjĩri Ngai, na agĩtaha indo cia kĩgongona, no nake nĩ atahwo, nĩ arindũrwo, atigithũkanio na andũ. Agĩcoka akĩrindũrwo agĩthengio thĩinĩ wa andũ, nayo ngoro yake ĩkĩgarũrwo ĩgĩtuĩka ta ya nyamũ. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Agĩgĩthiĩ gũtũrania na njagĩ cia werũ-inĩ, akarĩaga nyeki ta ndegwa. Ngai ndathakagwo nake. We ũrataha andũ, we nĩwe ũgũtahwo, nĩwe ũkũingĩra iherithia-inĩ na nĩ ũkũherithio. Akarĩaga nyeki ta ndegwa, naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ, o nginya rĩrĩa amenyire atĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu, na atĩ ũthamaki ũcio wake aheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Nĩ waigua ũthamaki wa Ngai aheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Tareke tũthome kamara-inĩ ga 22. We nawe Belshazaru mũrũwe-rĩ, ndũigana kwĩnyihia ngoro ona hanini, ona watuĩka nĩ wamenyete maũndũ macio mothe. Ũguo nĩoĩ nĩ kwĩrigithia. No nĩ kwĩnenehia weneneheirie Mwathani wa igũrũ, ũgĩkĩrehithie
o haha mbere yaku indo iria arutagĩrwo wĩra nacio nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Na we mwene mwĩna athani a bũrũri waku na atumia aku ona thuria ciaku mũkĩnyua ndibei nacio. Rĩu haha nĩho tũremagwo nĩ kwĩra athamaki mawaganu mao. Mũthamaki wĩ mwaganu, mũthamaki wĩ mwĩhia, mũthamaki wĩ mũragani, mũthamaki ndũrĩ tha, mũthamaki nĩ wĩnenehetie mũno, gũtingĩoneka mũndũ Danieli wa kũmwĩra. Rũgama mwanya-inĩ, Ngai nĩ egũkwĩhokera ũndũ ũngĩ mwerũ. Mwathani arogocwo. We nawe Belisasaru mũrũwe ndũigana kwĩnyihia ngoro ona hanini, ona watuĩka nĩ wamenyete maũndũ macio mothe. No nĩ kwĩnenehia weneneheirie Mwathani wa igũrũ. Ũgĩkĩra atĩ akĩneneheria Mwathani wa igũrũ. Kiugo kĩu nĩ kĩritũ arĩ na rĩire witũ. No nĩ kwĩnenehia weneneheirie Mwathani wa igũrũ. Ũgĩkĩrehithia o haha mbere yaku indo iria arutagĩrwo wĩra nacio nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Na we mwene mwĩna athani a bũrũri waku na atumia aku ona thuria ciaku mũkĩnyua ndibei nacio. Ona ningĩ we nĩ ũkumĩtie ngai iria cia betha na cia thahabu na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ ona cia mahiga, o iria itonaga kana ikaigua ona kana ikamenya ũndũ ona ũrĩkũ. No ndũigana kũgocithia Ngai ũrĩa ũkũheaga mĩhũmũ ya muoyo na rũhĩro wake we mwene na akamenya mĩthiĩre yaku yothe. Haiya, ndaigana kũgocithia Ngai ona hanini. Ngai ũrĩa ũmũheaga mĩhũmũ ya muoyo, ndaigana kũmũgocithia. Mwathani arogocwo. Ti Ngai ũrĩa ũkũheaga mĩhũmũ ya muoyo na rũhĩro wake we mwene na akamenya mĩthiĩre yaku yothe. Hallelujah. Na rĩu ũndũ ũcio thĩinĩ wa Kamũnini ga 24, na rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte arehithie njara ĩyo yumĩte harĩ we, nĩguo ndemwa ici ciandĩkwo. Ũguo ndemwa ici to ciumĩte kwĩ Ngai akaridai matingĩhotete gũcithoma tondũ ti Ngai wa igũrũ. Ithe tũtikwarĩtie ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nacio ndemwa ici ciandĩkĩtwo ikuga ũũ, tũtigagĩthoma ũrĩa iroiga rũciũ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you.
mathina na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5:16 kinagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku, Ngai witũ, nĩndatia ũtheru waku, nĩndatia ũthamaki waku, nĩndatia ũnene waku, nĩndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ũkai tũgoce Mwathani. Joya igũrũ nĩndĩmũbacania wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ Amwe. Nĩtwagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tũcemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, nawe waiguire tha, wĩ ũthambagia, wĩ ũtheragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana, ona nginya mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.